njega thĩinĩ wa mbunge, mũrĩa mbeũ njĩthĩ hihi nĩ mũkorwo mũgĩthambia Nairobi. Nĩ kura yakwa ĩkoragwo ĩrĩ ya Nairobi, no ndigakĩũrio ndaheire no ndagĩthuranĩire Nairobi. Gĩtũngũ wa Mere, karibu sana. Asante. Ũrĩ ho? Ndĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Governance na ũrarora? No ndĩrarora. Ĩĩ. Wathuranĩire kũ? O kũrĩa gwitũ Kiambu Town constituency, Rĩabai ward, kuo ndathuranĩire. Kĩrĩgĩtĩ? Kĩrigiti, Kĩrigiti, Rĩabai ward. Oh, Rĩabai. Rĩabai, ĩĩ. Nĩ haha ũguo gatonya ũguo nĩguo thiĩ tũrathiĩ na kamĩtĩ kona. Ĩĩ, nĩ area ĩyo yothe waingĩrĩra harĩa cukuru wa KIST, Kiambu Institute of Science and Technology. Handũ twathiaga kũrĩa nyama tene hau hetagwo Village Inn. Ĩĩ, waikũrũka kuma harĩa ndaraca-inĩ ya rũĩ, ũkinye Kĩrigiti, ũikũrũke nginya harĩa rũĩ rwa Kĩũ River, ningĩ ũkiuma Kĩrigiti ũthiĩte ta Rĩabai, ũkinye rũĩ rwa Kĩũ River mwena ũrĩa ũngĩ, ũkĩambata na Kiambu Town harĩa kanitha-inĩ wa St Peter St Paul, mwena ũcio othe wa rũthirũ-inĩ ũguo, ĩyo nĩ Rĩabai ward. Rĩu kũrĩa university St Peter? No, St Peter St Paul, kanitha wa St Peter St Paul Catholic harĩa Kiambu Town, hau nĩho Rĩabai ward ĩkoragwo ĩkinyĩte. Ĩĩ. Oh, ndũkĩgeithie andũ a kũrĩa Kĩrigiti. Andũ nĩ ngũnyita kahinda gaka ndĩmũgeithie andũ a kũrĩa gwitũ Rĩabai ward na Kĩrigiti, na wa mbere ngeithie maitũ no akorwo e shabik number one wa Kĩmũrĩ na nĩ eroreire thaa ici. Twageithĩka. Amũkĩra ngeithi icio maitũ, na nyite o kahinda gaka ni congratulate andũ arĩa marathurirwo kũrĩa mũciĩ Rĩabai ward. MC ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ ara defendire gĩtĩ gĩake na aracinda, Hezron Gacui, congratulations. Na tũrakĩgĩa na mũmbunge mwerũ ũgwĩtwo Waithaka wa Macua, Macua wa Waithaka, sorry, onake congratulations. Nĩ hĩndĩ wĩra wanjia, mũkĩrutĩre andũ wĩra na mwakĩthiĩ kũrĩa mũcũnge o ũrĩa acio angĩ marakĩonirio mũrango noguo mũgekwo. Koguo it's a challenge mwagĩthiĩ kũrĩa mbunge mũrutĩre andũ wĩra. Ĩĩ. Na ndĩrerwo ambunge arĩa maraingatirwo nĩ 221 kana mũtirĩ mũrata? Matigũkinya 200 tondũ gũkĩrĩ o ambunge arĩa matana defend gĩtĩ kĩao marathire gwetha iturwa ingĩ. O either senate kana either governor. Senate, governor. Koguo kũrĩ arĩa matana defend gĩtĩ kĩao, no arĩa maratunyirwo maragũire no magĩkinye 100. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ na koguo ũkũmũririkania na inyuĩ mũrathurirwo he mũndũ ũraikarĩire gĩtĩ kĩu, hihi arathiĩ kana arahotwo nĩguo ũikarĩre, na no gwakorwo angĩ makĩmũririkania thutha wa mĩaka 5. Tũkĩambĩrĩria ngwĩrĩtwo ũmũthĩ twarie ũhoro wĩgiĩ wĩra wanyu. Niĩ wĩra wakwa tu no gũikara haha niĩ ndĩmũhe mweke mwarie. Gĩtũngo, lesson learned, na mũno mũno nĩ tũkweheria rĩrĩ Kenya mwĩtĩkĩre tũcoke kũrĩa Agĩkũyũ marĩ 10 plus 1 counties, twarie ũhoro wĩgiĩ Nairobi gũkĩ ũguo matũra maya mothe 10 ũthiĩ nginya kũrĩa Naikuru. Hena kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, atĩ Agĩkũyũ maronekire matinatuĩka driven na issues, maratongoririo nĩ marakara ma president, makĩenda kũmũingatia na kũmuonia nĩ arakaru tu rũhuho. Koguo atĩ harĩ maũndũ macio mothe, Gĩtũngũ wa Mere, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũcokaga gwĩka reviews cia andũ aya na audit, atĩ twende kana tũtiende capacity ndĩnoka ĩtuĩke atĩrĩrĩ ndate Gĩtũngũ wa Mere kana Wambui kwa mũhiano, no korwo Wambui aragire gũthurwo kabete tondũ wa kĩama no ti tondũ wa capacity, atĩ kĩrĩa kĩra drive mũno nĩ maũndũ macio thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Na we tondũ ũkĩrĩ mũtuĩria rĩ, ũrona tarĩ kĩ kĩratongoririe Agĩkũyũ gũikia kura ũrĩa maraikirie? Nĩ twambe tũrore ũhoro ũyũ kĩ general na mbica nene. Twambe tuoe Kenya. Tuoye tũrore o, O kĩrĩma. O matũra maya maitũ 10 na diaspora na kuru na kũrĩa kũngĩ mũndũ aragia rũthiomi rũrũ arĩ. Mũikia wa kura maita maingĩ ndakoragwo rational. That's what political scientists say. Rational nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Rational nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũikia wa kura maita maingĩ nĩ atongoragio nĩ emotions. Maũigui. Ũrĩa araigua, ũrĩa araiguithio nĩ andũ, no maita maingĩ ndaikagia kura kũringana na ũrĩa aikarĩte thĩ, agathuthuria maũndũ, akona atĩ maũndũ maya nĩ maratwarana na interest ciakwa kana matira. Maita maingĩ nĩ emotions, ũrĩa ara feel, angĩkorwo nĩ kũrakara, angĩkorwo nĩ gũkena. Mũikia kura maita maingĩ aikagia kura kũringana na feelings icio. Maũigui. Mawĩigui mau. Ũrĩa araiguire. Ũrĩa araigua. Na tũngĩrora kuma 1992 rĩrĩa kwagĩire na multi-party democracy in Kenya, ũngĩrora mũikia wa kura wa Central Kenya aikagia kura kũringana na kĩama na kũringana na mũndũ ũrĩa ũratongoria kĩama kĩu. Nĩ tũthiĩ 1992, mũikia wa kura aikĩirie Matiba na nini magĩikĩria Gĩbakĩ nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa marĩ nakĩo. In fact, ona ũngĩthiĩ kwĩ critics maugaga atĩrĩrĩ, in 1992 any person, mũndũ wothe nĩ angĩacindire kura angĩokire na kĩama kĩrĩa kĩarĩ na Matiba gĩetagwo Ford Asili. Mũndũ ona angĩakorirwo nĩ mũndũ mũgũrũki woka na aingĩria na Ford Asili, nĩ angĩaikĩirio Atĩ ona ngui ĩngĩohirwo. Kiugo Ona kĩu Kamau nĩ arakuire. kiugo kĩu nĩkĩo- Kĩhũthĩrwo kiugo kiugo kĩu. kĩu nĩkĩo itekwendaga kũhũthĩra. No no nĩkĩahũthĩrirwo. he mũndũ wahũthĩire, JJ Kamotho nĩ augire atĩrĩrĩ, mu ona ngui ĩngĩrokire na kĩama gĩa Ford Asili Central Kenya nĩ ĩngĩraikĩirio kura. Haya, nĩ tume 1992, nĩ tũke 1997. 1997 nĩ mũndũ wetagwo Gĩbakĩ waragia Central Kenya na arĩ na kĩama gĩake gĩetagwo DP, na kĩama kĩa DP nĩ kĩoire itĩ nyingĩ mũno Central Kenya nĩ ũndũ wa ũrĩa emotion ya that particular time yahanaga. Na kũrakario nĩ thirikari ya na KANU. Kũrakario nĩ thirikari ya mũndũ wetagwo President Moi. Ũke 2002, Gĩbakĩ ningĩ na kĩama kĩa NARC, na Uhuru nĩ akĩgeririe hanini tondũ onake nĩ akĩgeretie kũiguithia andũ. KANU ĩkĩoya tũtĩ tũnini, no NARC ĩkĩoya iria nyingĩ. Ũke 2017, no, not 2017, 2007, wone PNU nĩ yahotire kũhata itĩ ciothe mwena wa Central Kenya. Ũke rĩu ningĩ 2013 na 2017, Jubilee, TNA the na Jubilee nĩ ĩrahotire ku sweep itĩ icio nĩ ũndũ wa the emotion ĩrĩa yarĩ kuo. Koguo ona rita rĩrĩ rĩ, it is no different in 2022. Na ndĩrenda ũtonye biũ scientifically. Ha ũmũthĩ twĩre andũ kĩbindi kĩa ũmũthĩ mũtikarehe maũigui, rĩu twĩ kĩrathi. Ĩ, na niĩ ngĩtarĩri maũndũ maya nĩ ũkiugire niĩ ndirarĩ mwena wa Azimio kana mwena By the way, wa gũtirĩ Kenya mwena Kwanza. ũrarĩ. Ndirarĩ mwena. No Ndirarĩ. nĩwaikirie No kura. nĩ ndaikirie kura, na kura yakwa ndaikia ndabuatire principles cia democracy ta secret ballot. Ũthiĩ No ũikĩrie ũhote kũnjĩra mũndũ- wathurire ũ? Ũthiĩ ũikĩrie mũndũ ũrĩa ũraikĩria no ũkire. No ũnjĩre wathurire ũ tondũ Aca. nĩkĩrathirire. Ndikuga ndaikĩirie ũ. Oh, okay. Koguo ona mwaka ũyũ wa 2022 gũtirarĩ na ũndũ wa mwanya. Andũ maraikirie kura kũringana na kĩama kĩrĩa kĩrarĩ na wave in Central Kenya. Na ona ũngiuga nĩ kũrakara rĩ, andũ a Central Kenya mararakarĩte nĩkĩ? Mararakarĩte nĩ ũndũ thirikari ĩrĩa mathurire in 2017, na makĩmĩthura maita maigana? Merĩ. Maita merĩ, makĩyumĩria maita merĩ na magĩkorwo na agreement. Agreement na gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Nĩ Magĩkorwo na, ũiguithanio. na wĩiguithanio na Kana thirikari. kĩrĩkanĩro. Na magĩkorwo na karĩko na thirikari ĩno ĩyo ya 2017 yarĩ ya Jubilee government, na karĩko kau karĩ mwaingĩra mũgwĩka maũndũ maya na thirikari ĩyo. Ũririkane, in fact, in 2013 Agĩkũyũ mathurana mathuranire na gũgĩkoinwo rĩtwa rĩetagwo Uhuru Ruto, no ũririkane. Kumĩra, Na thirikari kumĩra. ya 2013 nginya 2017 ndũngĩakũranire Uhuru na Ruto. Nona campaign ya 2017 ĩgĩkwo yekirwo under that perspective atĩ ndũngĩkũrana Uhuru na Ruto. No rĩ, mũgĩkũyũ na nĩ mũĩ no andũ othe nĩ ona atongoria arĩa ta rĩu, ona atongoria arĩa mararĩ na Jubilee in Central Kenya, ona aingĩ ao nĩ political scientist, nĩ mathiĩ angĩ mathomete watho, nĩ moĩ na nĩ moĩ ũrĩa mũgĩkũyũ atwaragwo. Mũgĩkũyũ ndahanyũkagio, mũgĩkũyũ atwaragwo kahora, ndũngĩmũcenjia mind yake o rĩmwe na karĩko karĩa mwarĩkanĩte nako, atwaragwo kahora. Koguo in 2017 nĩ harĩ na karĩko na Uhuru Kenyatta in that government. In fact, mũndũ ũrĩa ona wokaga maita maingĩ kũrĩa Central Kenya ndarĩ Uhuru, arĩ Ruto. No na thaa ici ũngĩthiũrũrũka in Central Kenya nĩ ũgũkorwo na cioro cirerwo "launched by William Samoei Ruto", tondũ nĩwe wokaga na mĩnanda. Ĩ, maita maingĩ. Koguo karĩko kau karĩ ho na wave ĩyo ĩgĩthondekwo from 2013 to 2017. Na even 2017 and beyond, wave ĩyo ĩkĩenderea gũthondekwo. Koguo emotion ĩyo ĩgĩthondekwo na ĩgĩkĩrwo meciria-inĩ ma Mũgĩkũyũ. Hena mũndũ ũraugire ĩraumĩte meciria ĩrarehwo ngoro. Ngoro na meciria yambagia mwanasiasa kwanza nĩ mũndũ mũgĩ mũno, na thirikari ĩno ya Uhuru Ruto, the side ya Uhuru Ruto nĩ njũgĩ mũno, tondũ yaingĩrire ngoro-inĩ. Rĩu yaingĩra ngoro-inĩ, by the time 2022 ĩrakinyire, ĩrarĩ meciria-inĩ, na nĩkĩo ũronire 2.9 votes million. 2.9 million votes irathire mwena wa UDA. By the way, cia mwena wa Azimio irarĩ cigana? Cirakinyire roughly a million or something. Kĩndũ 900,000. 900,000. Cio irarĩ cia Raila. Icio cia Mũgĩkũyũ Raila. Koguo wave ĩyo rĩ, So total 2.9 plus 9 kĩndũ 3 tondũ ndĩrona ta indo ka 3.8, 3.9. Yeah, sure. Koguo Raila Odinga had a million, Ruto 2.9. Yeah. Koguo wave ĩyo ĩgĩthondekwo, no he kahinda karokire the president, na nĩwe mũtongoria wa Central Kenya, he's undisputed leader of Central Kenya, he hingo ĩrakinyire arageria kũ reverse wave ĩyo, but it was too late to reverse that wave. And again akĩgeria kũ turn around wave ĩyo, kũrĩ andũ arahũthĩrire gũ turn around wave ĩyo, andũ matararĩ na ũma. Andũ a maheni. Andũ marathiaga makamwĩra ũrĩa gũtatariĩ, andũ marathiaga makamwĩra maũndũ ma maheni. Nake akamathikĩrĩria. Nake agathikĩrĩria. No ũndũ wa mbere mekire mahĩtia, angĩkorwo angĩkorwo wave ĩyo kũmĩ turn around ĩrarĩ justified na mararĩ na ũma wa gũ turn around wave ĩyo, ũndũ mekire nĩ kũriganĩrwo atĩ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũtiteng'eragio, rũtitwaragwo ihenya, rũtwaragwo kahora kahora. Okay, handũ angĩ nao marongerera, na nĩ ngũkĩũria ndeto ici kũrĩ Samuel tũgĩcoka, nĩ atĩ kũrĩ amwe marakoragwo gũkũ mũthenya, arĩa angĩ marakoragwo gũkũ ũtukũ, marendagia Raila Odinga ta njũgũ, matiramũrehaga. Nĩ ndathire hĩndĩ ĩmwe twĩna Njenga, ũkahũrĩra Jubilee candidate wanyu, kamwe twĩ gũkũ Nyĩrĩ na tũtira ndũkĩo wĩcurie kĩrori-inĩ, makauga ĩhĩ no mũtonyire gĩakwa ona tũthire haya. Ũgacoka ũkamũria, rĩu kĩbaũ gĩkĩ wacuria haha kĩa gavana rĩ, tondũ ndĩrona mwena wa UDA marauga mũthuri nĩ Kahiga na agekĩra mbica yake yaku ĩkũ. Wathiĩ kũrĩ MP ũgakora maticurĩtie. No icio nĩ siasa. Wambui, warora hena kĩũria gĩkĩ ndĩroria Gĩtũngũ wa Mere: marakara matihanyũkagio. No na harĩ maũndũ macio rĩ, Raila Odinga nĩ aronire kĩndũ close to kĩndũ 1 million. No reke rĩu ningĩ ngũtindĩke hanini. Rĩu nĩ tũrona ta rĩu kwĩna scramble ya kũhanyũka kwa Kenya Kwanza. Nĩ tũronire independent ngwĩciria nĩ 17, ngwĩciria a mwena wanyu UDM marĩ na kũu rĩu magĩtangeti gĩtĩ gĩa speaker both house. Na rĩu ũngĩrora na agreement ngwĩciria igakorwo anga igĩthira nĩ mweri, nĩ mĩeri 6 Ĩna kwĩ 6 November. months after gĩthurano. So by November kwahota gũkorwo hihi andũ aingĩ hihi makĩrĩ mwena ũcio wa Kenya Kwanza. No Wambui, tareke tũke rĩrĩ, nĩ twathurana na Gĩtũngũ wa Mere nĩ atwĩra maũndũ macio mothe, na no tũgũthiĩ na mbere tondũ twĩna ihinda. No kwĩna kiugo kĩrerwo rĩrĩ, capacity. Andũ nĩ maraugaga atĩrĩrĩ, ona Wambui atarĩ wa Kenya Kwanza kana atarĩ wa Azimio rĩ, Wambui rĩ ena capacity. Capacity ĩrĩkũ? Athiĩ bunge rĩ, agakorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ? Wakorwo nĩ senate rĩ, ena capacity ĩrĩkũ ya gũkorwo arĩ thĩinĩ wa bunge? Andũ aitũ nĩ marakinyire hau, na kwĩ hĩndĩ hihi Mũgĩkũyũ kuma ũguo twauga kuma 1992 arĩa arora ũhoro wĩgiĩ capacity, atĩ ndatiga ng'ania nĩ ũndũ ndatiga ndoya ng'ania, ndatiga ng'ania nĩ tondũ wa ũhoti wake. Tondũ rĩu ũngĩrora CDF gũtirĩ tiga mĩhang'o ndĩrona marageria ya kũmĩcokia, tondũ ũraroraga maita maingĩ andũ maraugaga, niĩ nĩ ngagaya CDF wega, niĩ nĩ ngagaya basarĩ wega, no rĩu thaa ici gũtirĩ. Koguo matigĩirwo mawĩra matatũ. Nĩ wega mũndũ ũratwĩrorera arore nĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩka mawatho, nĩ ũhoro wĩgiĩ representation, na ũhoro wĩgiĩ oversight o ũrĩa kũrĩ na macoke maririkane na gwathio bunge rĩ, ndigwĩciria kwĩna opposition, gũkĩrĩ na majority na kwĩna minority kũringana na ũrĩa bunge igĩthiaga cierĩ. Twaya gwikora ona tugithurana uria turathuranire tukorwo tutinatuma the best. Niĩ ndira na tutirathahia andũ arĩa marathurire acio nĩ anyu mũikara nao mĩaka 5 ũhoro wĩgiĩ capacity atĩ nĩguo ka thirikari ta rĩu ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ gwĩkora rĩngĩ ona mũgĩkũyũ rĩ rĩngĩ ona gĩkorwo na rĩngĩ enja erwo ĩhĩ ona wĩna mbunge rĩ no wega no rĩrĩ Kenya nĩ nene hihi ũkore ona issues cia mũgĩkũyũ rĩ nĩ batiĩ gũkorwo ciĩna andũ mena capacity na ũhoti wa kwaria mbunge kũmarĩrĩria andũ acio rĩ tondũ nĩ ũkĩmoya arĩa mũrakĩrũgamaga nao rĩ mena capacity aingĩ ao. I think nĩ tũgũ find out thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 yũkĩte. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, rĩu nĩ ihinda rĩa kũ move conversation ĩno kuma Mount Kenya twarĩrĩrie ũhoro wa bũrũri mũgima nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo comparison tũhote kũmenya harĩa tũrũgamĩte ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya. Reke njuge ũũ, thĩna mũnene mũno twakorwo naguo thĩinĩ wa Kenya harĩ mĩaka 5 ĩyo yathira nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo opposition. Tũtinakorwo na opposition tondũ kuma rĩrĩa kwagĩire na handshake ta rĩu nĩ ũkũririkana term ya mbere mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ ateithagia mũno tondũ nĩwe nginya warehaga ũhoro wa scandal, ũhũthĩri mũru wa mbeca, maũndũ marĩa thirikari yekaga matagĩrĩire. No tamu ĩno ya kerĩ ya Jubilee makĩiguana na mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru magĩikara thĩ na makĩ decide kũrutithania wĩra. Kuma rĩrĩa ma decidire kũrutithania wĩra rĩ gũkĩaga opposition, legitimate opposition wing. Haya, nake mũnini wa president rĩ agĩ step aside akĩhana tarĩ we rĩu watuĩka opposition tondũ hĩndĩ ciothe rĩ akĩaria rĩ nĩ ara criticize wĩra wa mũnene wake o arĩ o thirikari-inĩ, arĩ o thirikari-inĩ. Na nĩkĩo itangĩtĩkania na Wamere akiuga atĩ akĩenda kuonania atĩ rĩu aya mathurĩtwo nĩ different tondũ no mararĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩrarĩ ho. Ũrĩa tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa Kenya nĩ atĩ after every 5 years atongoria a meri organizaga kũringana na interest. Interest haha nĩkĩ? Gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩ mũndũ arenda. Tokorwo mũndũ ararĩ MP rĩu arenda gũtuĩka governor, ũngĩ ararĩ deputy arenda gũtuĩka president. So based on those interests makereorganize magathondeka kĩama kĩerũ, makarealign. Nĩ the same people, same monkeys in a different forest. Makari na but it's at the same circus. Yeah. So Mary organize rĩ magoka mahana tarĩ something different kana tarĩ ũndũ ũngĩ mwerũ marenda kwĩra andũ. Nĩ mbathi ĩkahakwo rangi. No mbathi ĩrĩa ĩhakĩtwo rangi ũngĩ na magoka na excitement na magoka na ideas na opposition ya kwenda kuonania thirikari ĩno nĩ ya fail rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota gwĩka atĩa. Oh no no. Na andũ a Kenya rĩ politics thĩinĩ wa Kenya ni very emotional na ũngĩ excite andũ na siasa ũmakenie kũgĩe na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩa gũthiũrũrũka kaunti ciothe mũkiugaga gĩkĩ kĩama nĩ gĩkũgarũrĩra mũtũrĩre tondũ angĩ nĩ ũrathaka na emotions cia andũ based on circumstances ta thĩna, poverty, irio, ng'aragu. Poverty in the rate of poverty increased from 38% to 54. Haya, kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ basic commodities kũgĩa goro, irio kũgĩa goro. Nĩ ũramenya for sure gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. No the moment you present the idea or the perception that nĩ ũkũhota gũteithia andũ na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũragia andũ kwa ihinda rĩu rĩ, nĩ ũhotaga kũ play na emotions cia na ũkamaiguithia na magetĩkĩra. Now, where was I going with that? Ndageria kuga atĩrĩrĩ, tũtige kũrora ta aya tũrathurire ona aya mwena wa Azimio, the same people tũkoretwo twĩnao kuma hĩndĩ ya 19 ĩyo tũrerwo 1992 no makoragwo makĩreorganize makerealign magacoka rĩngĩ na rĩngĩ. Harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũ-focus rita rĩrĩ rĩ, na nĩkĩo niĩ ndĩraiga rĩu nĩ ndĩra move conversation from kuga Mount Kenya ĩrathurire to ũrĩa thirikari ĩno ĩroka ĩgũ-perform based on the kind of opposition that we are going to have. Ũngĩrora constitution itũ na nĩyo ndikuga nĩ tũhĩtagĩria no yamĩkire winner takes it all. Nĩkĩo ũrona rĩu mũndũ wothe arateng'era Kenya Kwanza tondũ kũhana tarĩ Kenya Kwanza ĩgũthondeka thirikari na rĩu rĩ because you know that the winner takes it all. Ũrĩa wĩna thirikari ĩyo nĩwe wĩna mbeca ciothe. Imagine nginya nĩwe ũragaĩra county government mbeca. CDF ĩno rĩ ĩgayagwo kuma treasury. Who is the principal, who is the main administrator? Nĩ mũnene wa thirikari ĩrĩa ĩkuo. The risk is, ta rĩu CDF yokire nĩgetha gũtuĩke national government iyo ĩna mbeca ciothe, mbeca imwe igakinyĩra andũ kũrĩa macinani. Tũgĩcoka tũgĩthondekera constitution, tũkiuga, tũkĩamend, tũkiuga nĩ twarehe county governments. Rĩu mbeca nĩ ciumaga kwĩ national government igoka kwĩ county government. So why do we need CDF, for example, na already tuna county government kũrĩa mbeca iradevolve kuma national government gũka county government? Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, it takes away the responsibility kana mandate ya mũmbunge, tondũ ena pressure ya gũtwarĩra andũ mbeca macinani-inĩ. Rĩu akariganĩrwo gwĩka oversight, akarega gwĩka legislation na representation, tondũ kĩrĩa andũ mararora mũno, na nĩ tondũ wa circumstances iria tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri, kwĩna thĩna mũingĩ. Rĩu rĩrĩa ũrĩũka kũrĩ andũ, andũ megũkwĩra thĩna witũ nĩ irio. Amba ũtigane na bilaga ya kuga atĩ amba ũtũhe irio cia nda tũhũne. Rĩu mũmbunge akona ena pressure ya gũkinyĩria andũ kĩ. What I'm trying to say is that moving forward, tondũ rĩu gĩthurano nĩ kĩrarĩkire na andũ nĩ marathurirwo to the National Assembly, Senate, county governments Makehĩta na next national- week. Nĩ Next week. 25th. Yes. Na ndiũĩ kana andũ nĩ mararorire issues, tondũ niĩ nĩ ndapresentire issues ciakwa, angĩ nĩ mapresentire Nĩ cia issues ciao. gũteithirie ta Wambui rĩ, wĩ kabete wa present issues rĩ, andũ nĩ macithikagĩrĩria? Ĩni, because it is important. But nĩ cia mainformire harĩ choice? Nĩguo ndĩraiga, ndiũĩ. We'll have to wait to find out ũrĩa wathurwo rĩ egũperform atĩa, nĩgetha tuone kana andũ nĩ megũtuĩka satisfied kana expectations ciao citigũtuĩka met. Tondũ nyingĩ thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ, manifesto ici, na nĩndakwĩrire haha, ciandĩkagwo wega nĩ andũ maikarĩte handũ me hamwe, cigacoka cikaneo ũrĩa ũrathiĩ kũrũgama athome, na nĩkĩo maingĩra rĩ ona matihotaga kũ-implement, tondũ ti ũndũ woimire thĩinĩ wa ngoro yao. Ũcoke ũririkane, ta rĩu ũrĩa ũkuoya thirikari rĩ, ara inherit debt ya more than half a trillion. Rĩu woka rĩ, ũgakora maũndũ marĩa ũreragĩra andũ na marĩa wakora ground nĩ different, tondũ one, wĩna bills ũrabatara kũrĩha, wĩna expectations ũrabatara kũmeet wĩ ta administration, ti atĩ kũrĩ Nĩ half andũ. trillion kana nĩ 9 trillion? 9 trillion. Half a trillion de, no. Icio nĩ pending bills. Icio nĩ Sorry, pending pending bills. bills, yeah, that's exactly what I mean. But Ũtananjia national rĩu- but national It's, Public Debt. debt it's is actually 10 trillion. It's 10 trillion. It's 10, yeah. Because the last time we spoke twaragia ũhoro wa 8.9, magĩcoka makiuga nĩ mongerera 1.2, so that takes us to Magĩũka ceiling anga ya 9 gũcoka macoka makĩmĩtiga rĩu ĩ open. One. Eh. So capacity, ndiũĩ kana andũ nĩ mararorire, no andũ aya mathurwo rĩ, now we need to start putting pressure on them, tũmere atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo situation ya bũrũri ũyũ. One, ũhoro wa poverty; two, ũhoro wa housing; two, ũhoro wa public debt. Na nĩkĩo niĩ ndarakaraga rĩrĩa ndonaga debate ici cikĩarĩrĩria maũndũ maingĩ na itirarĩrĩria ũhoro wa debt. Mũkũrĩha hatĩa thirĩ ũyũ wanyu? Twahotire kũ highlight ithuĩ ta media? Hanini, gutingirire deep tumenye atiriri. Ta riu no iga atiriri, na haha niho njiraga njiguithagia Kenya, nĩ waiga nĩ ũgũka na 400 billion ya kũhe andũ yuthi makũrie biacara, no ndũnĩra andũ atĩrĩrĩ, mbeca icio ũkũruta kũ? Because already nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, we live beyond our means. Mbeca iria tũhũthagĩra rĩ na iria tũthondekaga twĩ ta bũrũri rĩ ti njiganu, itira match. Nĩkĩo tũhoyaga mbeca nĩgetha tũ finance our expenses. Na rĩu rĩ, nĩ woka nĩ wongerera more and more expenses. Nĩ andũ haha nĩ ngwĩkĩra mbeca cigana ũna, haha nĩ ngwĩkĩra mbeca cigana ũna, but when it comes to the manifesto, ũraiga atĩ nĩgetha tũ increase revenue rĩ, nĩ tũkũ venture into manufacturing. No ndũrera andũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũkũ manufacture, nĩkĩ tũra import, tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ import. Ũkũ make sure nĩ twa manufacture ithuĩ nĩgetha ona tũ export tuone mbeca. So Atĩ ciringi ĩno ĩriuma kũ? Nĩgetha Nĩ yũke. kũngania igoti, ĩtiguo? Na Tondũ gũtirĩ ateti makoragwo na mbia ciao cia mĩhuko. Gũtirĩ na Aya. already nĩ ũra nĩ mara tax andũ excessively, koguo ndũngĩ tax andũ anymore. So the focus here, say for example tuge parliament, nĩ tũrore ũrĩa mekũhota kũhandle thirikari. And it is disappointing that andũ othe marateng'era Kenya Kwanza kana o arĩa megũthondeka thirikari, tondũ tũgũcoka harĩa twarĩ tũtarĩ na opposition. Na bũrũri ũtarĩ na opposition, I can guarantee you, ndũthiaga wega. Na ũcio nĩguo nĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Koguo ũrĩa wa lose nĩ etĩkĩre kũ lose na arũgame e mwena wa opposition na arute wĩra wa opposition, nĩgetha thirikari ĩhote gũ keep in check na maica matuĩke bearable harĩ andũ othe. Okay, nĩ gũkorwo ngĩũka kũrĩ we Samuel Gĩtaũ, nĩ ngwendaga Mĩtambo yaku ĩkorwo ĩgĩthondeka nĩ gũtwĩra na lesson learned cia mwena waku wa Azimio na kaũndũ oro kau karauga ũhoro wĩgiĩ expectations nĩguo tũikĩrie rĩ o tũrĩ gũkũ twĩna andĩki aitũ a mohoro rĩ kwĩ mũndũ warĩ ndiũĩ kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ Kĩrĩnyaga rĩu koguo mũndũ witũ ndiũĩ kana nĩ Maria makĩũria andĩki mũingĩ rĩu tondũ kũrathuranirwo te rĩu mwanake warĩ hau augire atĩrĩrĩ tũrarĩirwo bilioni 50 tũtikuma haha itokĩte. Mbeca iria tũrerĩirwo tũtikuma haha. So ũkona mũndũ areciria atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa ũkũhĩtithio kana nĩ gavana kana nĩ president akaroka na mbia na makoni. Hihi ũhoro wĩgiĩ mũingĩ rĩ expectations ũhoro wĩgiĩ mbara ũhoro wĩgiĩ kaũndũ kau tũragweta ka expectations ya andũ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre ta rĩu ngwĩciria mũtu rĩ anga nĩ ũracokire harĩa wagĩrĩire koguo nĩ kuonania nĩ arĩa mekuoya gĩtĩ magĩcokie mũciĩ ũrĩa marerire andũ rĩ magĩcokie wakorwo ta maguta nyonire tũragũra maguta igana rĩa 50 nĩ 159 no nĩ 150 kĩndũ 159. Na ngerwo atĩrĩrĩ nĩ mabatiĩ gũkinyia 200 koguo hihi andũ nĩ mabatiĩ kwĩyarĩria kana maguta ma hena kĩndũ tũrarĩhagĩrwo nĩ thirikari kĩngĩherio rĩ tũkũrĩha hihi maguta ciringi 200 Na makĩria. Na makĩria hihi harĩ maũndũ macio reality yoka na mũcoke mũmenye gũtirĩ na gĩthurano kĩngĩ koguo ona andũ mangĩkaya gĩthurano gĩgekwo 2027 na tũrĩa twerwo andũ no amwe no ngũcoka ngĩũka kũrĩ Samuel Gĩtaũ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokererie tũna Gĩtongo wa Mere Samuel Gĩtaũ na Eda Wambui ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ harĩa angĩ maugaga mbegũ angĩ makauga nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ rika rĩa Brendan tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ na kaũndũ kangĩ no mekũnjĩra kũratuĩka gũtigũkorwo kwĩna CDF no ĩcokire na rĩngĩ nĩ weranĩire ciĩranĩro cia ũrĩa ũkagaya CDF wega gũkĩra ũrĩa ũrarĩho na basarĩ hihi nĩ kuga atĩa nĩ ĩgũcoka kana ndĩgũcoka na ĩkorwo hihi ũrĩa mũthamaki ũrĩa ũgũka ndegũkorwo ena opposition tondũ nĩonete hihi nĩ kuga atĩa na ũhoro wĩgiĩ dependency. Samuel Gĩtaũ ũrĩ thĩinĩ wa Azimio mũrĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ mũkuoya thirikari njokere rĩngĩ mũrĩ ona mwĩhoko kana nĩ kĩrateire? Niĩ njugaga as long as we wĩ muoyo tũtũragio nĩ mwĩhoko na kwĩyũmia ona mũini nĩ ainire. No nĩ andũ mathiaga thibitarĩ ũkaigua andũ macoka mũciĩ makauga Ithuĩ tũtirĩ thibitarĩ. Ũkaigua maitũguo eriko akiuga atĩ ha ũcio ũcio nĩ witũ na Ngai. Aca reke ngwĩre Waihura number one tũtirĩ ICU ithuĩ na tũtirĩ HDU twĩ wodi koguo chances cia kũrikava nĩ nyingĩ mũno. Wa mbere ũngĩrora margin ya loss nĩ 200,000 koguo tũngĩthiĩ igoti tũhote kũ justify atĩ kwĩna kura cigana ũna twaiyirwo kana makĩongerera twĩna opportunity ya runoff. Koguo mwĩhoko wanyu wothe wĩ gwa igoti rĩa Martha wa Koome. Igoti rĩa Martha rĩa Supreme. Okay. Supreme Court of Kenya na ĩyo nĩ watho na niĩ njugaga tondũ siasa cia Kenya nĩ cirathiĩ ũguo cikĩ progress na nĩkĩo ũtarona thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩ bara ũkiuga ndũ ndũ na gũtirĩ mahiga maraikio gũtirĩ ngari ciracinwo tũrathiĩ gwetha kĩhoto tondũ nĩ tũĩ kĩrĩa tũĩ. Mũrĩ na mbunge igana? Tũrarĩ na 162 no thaa ici tondũ kũhana tarĩ kũgũrwo andũ maragũrwo although legally twĩ 162 no marathiĩ ũguo makahana tarĩ kũgũrwo Koguo maragũrwo. Mwĩ down minus 7. Twĩ minus 7 thaa ici. Koguo mwĩna Na- minority rĩu. Well, ĩyo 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 Tondũ akorwo ĩyo ĩyo ti independent legal. tondũ akorwo Kenya Kwanza nĩ maroete arĩa 7 a UDM Na 10 na 10 rĩ Independent. so mena kĩ Mena Merekeire hakuhĩ mararĩ na 159 wongerere 10 independent. 169. 169 Wongerere. wongerere 7 176. Na inyuĩ mwĩna Tũrarĩ na less 162. 7. Ũrute acio 7 na kwĩna fulani ndĩronire ta mũndũ wa mũndũ wĩtagwo Kamket na nĩ wa KANU. Arathire Kenya Kwanza. Ndĩronire akiuga 1 2 3 things. Rĩu, no kũhana ũguo, siasa cihana ũguo. Tondũ nĩ marona ta Kenya Kwanza nĩ gũthondeka thirikari na maũndũ Nĩkĩ macio. Maraga kwaga nĩkĩ? Maraga inspiration ito ito rĩrĩ, is it nĩ message yanyu ndĩrahota tondũ ona mũrona mahoheire hau oro ũguo nĩ ta metereire mone kĩenja marũgũ? Ndakwĩra, everybody endaga kũrealign na mwena ũrĩa ũhana tarĩ kuoya ũrorete. Tarĩ guo ũrahota. Mũndũ endaga Gũtirĩ gũcitwo. Mũndũ ũthiaga wendaga gũthiĩ opposition, na tondũ ona he kamwana njiguire haha getagwo Steve Shega akiuga mũndũ aroraga mbere. Atĩ siasa ndĩrĩ na thutha. Siasa ndĩrĩ na thutha, mararora thirikari na nĩ ĩyo nĩ personal opinion na analysis. Makarora makona atĩrĩrĩ, after Supreme Court ona kũngĩthiĩ atĩ nĩ gĩakanjwo ĩ, nũ ũkoya? Makona haha ĩ, aya nĩo makoya. Koguo nĩ kũjiposition na kũjirealign nĩ ũndũ wa two reasons. Number one, kamĩtĩ cia bunge Rĩu iria merekeire kuma rĩu mweri 25. Kuma 25 icio nĩcio mararora. Number two, icio ndakwĩra ya CDF. Ĩrĩa gũtarĩ. Ĩrĩa gũtarĩ. Koguo marenda madepend na thirikari, mahoyage mbeca, tondũ nĩwe nĩwereire andũ basarĩ ũgĩthiaga kũmera. Na mũtongoria wa mwena ũcio nĩ arĩ ngumo ya ũtana. Ĩni, na nĩ mũtana. Rĩu marona Nĩ mũciĩ wa gũkũ ũtugi nĩ na ũtana. gĩkwenja. Ĩni, kũu nĩ thirikari kwĩna indo. Koguo ona ndaga CDF ndĩrĩthiaga kũu ngera andũ akwa ndathi rĩu thaa ici ti Karen, ndathi Thingira wa Thingira wa Iregi. Iregi. Na ngahũrwo kabica. Na ngahũrwo kabica hau platform-inĩ, ndĩroka na mbia, tondũ nĩ thaa ici ndũngĩra, you went with a kĩrĩa andũ mena expectations. Wathire ũkĩra andũ, "Mimi nitatengeneza barabara, ngoka na basarĩ." Rĩu thaa ici ũrenda kũmera atĩ niĩ wĩra wakwa nĩ legislation. Na basarĩ na magwĩtia oversight. Thaa ici kwanja Na nĩ maretagio maretia ira. Thaa ici. Na basarĩ gũtirĩ. Na gũtirĩ basarĩ, na ciana nĩ gũcoka ciracoka cukuru. Koguo ũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio no mũgũthiĩ na mbere na gũte ambunge ũkĩaria biũ? I don't think Tondũ so. rĩu nĩ UTM icio nĩ Northern Kenya yothe ndĩronire ya kũnjũka ambunge mũgwanja, ndĩrona gavana ngerĩ anga na senator na senate. Senate. Me igũrũ wa mwena wanyu. Arĩa marĩ independent, a mũthuri ta Kĩũnjũrĩ na arĩa angĩ marĩ mwena ũcio. Koguo nĩkĩ gĩkĩ matarona mwĩhoko? Tondũ ũngĩrora deputy president ũrĩa araria rĩ, nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio atĩ nĩwe mũthamaki. Ndarĩ atĩ ndararia atĩ koguo ona ũhoro nĩ ta ndakuga atĩ mathiĩ igoti-inĩ rĩ, niĩ ndĩ am busy makandiro na mawakiri. Wa mbere, na mũthuri ũcio nĩ mũgĩ, deputy president, kĩndũ araset nĩ precedence ya authority, kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ tuoire legitimately, tuoire na haki, koguo ona twathiĩ igoti gĩkĩ kĩ mũciĩ, it is home. Number two, nĩ kũgeria kũ-influence atmosphere ya bũrũri atĩ gĩkĩ nĩ twaninire. Koguo aya marĩkia drama. Round one. Round one, aya marĩkie drama. Marĩkie drama. Marĩkie drama, marĩkie ndũ, no ithuĩ twĩ thirikari. Ithuĩ twĩ wĩra. Ithuĩ twĩ wĩra, na nĩkĩo ũrona nginya ena activities nyingĩ mũno. Karen, nĩ gũ set ground running na nginya ndũĩ ona ũngĩthondeka kamundu kau nĩ no ũhote kũ influence nginya Supreme Court, Supreme Court yuge Kenyans have moved on. Tondũ nĩ koragwo atĩ na a political eye, ona gĩtua ona kĩroraga watho nĩ tampaga na nĩguo na siasa. Na nĩguo suspectaga nginya Bibia nĩguo yagũire, makĩrora mood, political mood, makĩona akenya matirenda mahana ta BBI matiramĩenda, koguo ĩ reke tũmĩgũithie, akenya matire No tũhenanie no recommendations tũthondeke cia kaũndũ tuge one two three things tweherere, tondũ akenya matirenda. Koguo DP Ruto nĩ mood na ground. Nĩ mbunge arenda kwamba mbara ĩmwe atĩ erekeire kũmũhota rĩngĩ nĩ ũtongoria wa Senate na National, na National Assembly na committee. Na kamĩtĩ, tondũ nĩ kamĩtĩ. Na nĩ next week. Nĩ next week, no ĩyo bado nĩ ĩra speak to the principles cia andũ aya tũthuraga, andũ matarĩ msimamo, tondũ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie nĩ in an ideology ya kĩama, ndũbatiĩ kũgũrwo, tondũ aya nĩ ku auction. Ũrenda kuga acio nĩ ku auction ma auction? Yes. Ĩgũ pledge tu wendo wendo tu atĩ ithuĩ nĩ tuona ũrarĩ na kĩoneki ka andũ nĩ kũhakwo mahakagwo. Reke ngwĩre Waihura na waiguire ta ndeithia hau kũhĩga. Ona he tũ bills twahĩtũkagio mbunge na ũkaigua andũ nĩ marahĩtũkĩra kĩoro kwanza. Hau ndihotaga gwĩtĩkia mũmbunge mũndũ wĩna thuti ta ĩno agathiĩ kĩoro akaheo bahasha ma ĩni akaheo bahasha agathiĩ akerwo thondeka ma kũhũrĩra thimũ auge nĩ maheni. Nĩ ngũma prove wrong, nĩ ngũmera nĩ ma na nĩ njũĩ. Koguo nĩ andũ mahũma moima kĩharo marĩa nogu, marĩa nogu. No rĩu haha ĩragwo atĩ anahũma rĩ yũmbaga rũrĩo-inĩ, rĩu harĩa hena rũrĩo. Koguo aya nĩ ku auction ma auction na nĩ mathiĩ na nĩ kũgũrwo na ndũkahenio, na nĩkĩo ndĩrauga it speaks to the principle ya siasa cia. Koguo ona kuga onacio a mwena wa Kenya Kwanza ona korwo nĩ mũthuri ti Raila Odinga aroneka ta angĩrathiĩ noguo mangĩreka ona acio ona makĩrũga a kĩharũ na ũngĩmona na Raila Odinga na Martha. Atĩrĩrĩ gĩtũngwa mere waneka like inventory mũkaruta nginya scorecard. Ta rĩu mũthuri warutire scorecard njega mũno nĩ mheshimiwa Mariru, arutire scorecard yake ya kuma 2017 to 2022 na araugĩra andũ acio ũhoro atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndoire gĩtĩ constituency yakwa ndambĩrĩirie haha, mbeca iria tũrahetwo nĩcio ici, basarĩ nĩcio ici, na ka document na nginya mũthenya wa mũico. Rĩu koguo ũrĩa ũroka mũmũrutie rĩu kuma rĩu hau kana ũrĩa warĩ mbere akauga rĩu na nĩ thank you tondũ ndĩrahoire gĩtĩ kĩa gavana kĩu mũtinahe no mũrauga mĩaka ĩtano yakwa rĩ. Rĩu nĩguo kando ũguo aragweta gũtirĩ principle. Principle nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ta rĩu tũracemania mũndũ akauga atĩrĩrĩ nĩ arĩa us versus them, nĩ arĩa a Kenya Kwanza na nĩ aya a Azimio. No hatirĩ na kuga atĩrĩrĩ tũrũgamĩire kĩ nĩguo tu achieve kĩ, atĩ ona acio atigaru mwena wa gĩtaũ metereire itua mone ũrĩa gũgathiĩ, atĩ ũkaigua munĩko na gĩtaũ nĩ auga ũhoro principle no rĩu niĩ ngũmĩiga aina na view nene culture, political culture itũ ya gũkũ bũrũri na tweciragia twahĩtũkia constitution ya 2010 at least nĩ ĩgoka ĩcenjie ũrĩa tuonaga maũndũ na ũrĩa twĩciragia maũndũ. No I think we were very wrong tondũ constitution ya 2010 nĩ yokire ĩgĩka atĩ na gĩthũngũ tũkuga institutionalize, nĩ ũkũndeithia gũtaũra kau, ĩgĩ institutionalize maũndũ atĩ wĩ mũmbunge ndũkũnindi gũthiĩ mwena wa thirikari nĩgetha constituency yaku yone yone maendeleo, ndũkũnindi gũthiĩ kũgeithia president nĩgetha ona mbunge matikũnindi gũthiĩ gũthaitha president nĩgetha mbunge ĩheo mbeca iria ĩrenda, tondũ wathiĩ mbunge kwĩna kĩndũ gĩtagwo public Parliamentary Service Commission nĩo maugaga mbeca iria cigũthiĩ mbunge. Wathiĩ gũthondeka budget, in fact the president of Kenya na minister wake wa treasury matithondekaga budget, o mandĩkaga makauga atĩrĩrĩ twĩ ta thirikari tũrecirĩria tũgwĩka ũndũ twĩna twĩna matanya maya, magatwara mbunge nao mbunge kauga matanya maya manyu nĩ mega kana nĩ moru, no yeheherie no yongongerere. Koguo mũmbunge nĩ akoragwo na hinya mũingĩ mũno, no nĩ ũndũ culture itũ tũtiamĩcenjirie. Culture itũ ĩrĩo 1963 ĩrĩo kũu tene mũno, 50 years ago, over 50 years ago, matirĩ maroka in this new dispensation ya kũmenya atĩrĩrĩ we wĩ ta mũmbunge niĩ ndĩ ta Gĩtũngo wa Mere ingĩthurwo atĩ nga represent Kiambu constituency ndikũnindi gũthiĩ kũinamĩrĩra president, aca ngũthiĩ kũrĩa mbunge. Akĩrĩ we arakũheire tigiti na aroka arauga ũthurwo na nĩ ngũkinya hau acoka anyitithania mbũtũ ciake. Reke nyongerere kaũndũ ũtanathiĩ na mbere. Nĩkĩ gĩtũmaga twende gũkĩgĩrĩra president? Tondũ wa rĩrĩ ta rĩu culture ĩno ya gũtũra mũinamagĩra yathirire na Moi. Kibaki oka rĩ weigire development mashinani, mwĩkĩrwo mabara, mwĩkĩrwo maĩ, mwĩkĩrwo thitima, thiĩi mũkarute wĩra. Uhuru oka rĩ kĩrĩa kĩnene arumagĩrwo atĩ nĩ ehingagĩra, tũtimuonaga, ndaragĩria andũ ake, ndokaga Mount Kenya, aya marathiũrũrũka gũka kũrĩ andũ, ndatwĩtaga State House ũrĩa twĩtagwo Karen, ũkarigwo atĩrĩrĩ mwĩna maĩ, nĩ mũrareherwo indo ĩ, nĩ mũraruta wĩra as institutions, are all the parastatals working ĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga twende gũkĩgĩrĩra mũnene wa bũrũri atĩ mũgeithanie Mũhũrwo Na- mbica, na kabica wĩkĩre, gagaikio. Wathi macinani handũ ha wĩre andũ nĩngũmũrehe, nĩngũmũteithia, ũramwĩra nĩngũmũrehera president. That is the beginning of that political culture araria yarĩ tigai kũgoca mũndũ na tigai na Uhuru nĩ ageria kũhe andũ independence, wewe ende ufanye No, kazi. nĩtwacoka. Handle your problems. No andũ nĩ marenda atĩ nĩ atwĩte, nĩ atwĩkarie thĩ, nĩ atũtware, nĩ oke ageithie andũ. It is very dangerous because again tũrakĩ devolve maũndũ maya mothe make angĩkorwo no tũrenda gũthiĩ na mbere na kũbuata na kũinamĩrĩra mũndũ ũmwe. Okay, ũkĩrĩkia hau rĩ, teke ndaciria ũguo Wambui aragweta, then ndĩna thĩna na mũingĩ ũrĩa, tondũ mũingĩ ũcio nĩguo ũroiga atĩrĩrĩ, ndũkaga harambĩ, tũtũceragĩra, we nĩ ũkoragwo na ithuĩ, no matiraririkana rĩrĩ, gavana ũyũ rĩ ena mbeca nginya MCA. Nginya MC ta rĩu engineer wa Rũtere, MC wa kũrĩa mwena wa Kamiena, nĩ arathurirwo na UDA, nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Ona ithuĩ MC waku akoragwo arĩ engineer, niĩ ndiũĩ MC waku ararĩ kĩ, witũ akoragwo arĩ water engineer, engineer wa Rũtere. So mũingĩ rĩ nĩ ũdeservĩte atongoria ta acio mũragweta kũinamĩrĩra kuoneka ithuĩ nĩkĩo ũrona kwĩna excitement rĩu, nĩ ithuĩ twĩna thirikari. Reke ngwĩre, ũguo wauga, gĩthũngũ maugaga gaslighting. You are gaslighting Kenyans, ũramahe blame matagĩrĩirwo kũ-blame. Na reke ngwĩre, thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno, tondũ maũndũ marĩa matũmaga Kenyans mage gũthura atongoria ega kana gũkuũkwo nĩ maũndũ ma ũtongoria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna, tondũ mũkenya, maũndũ marĩa mamũthumbũraga nĩ toguo auga, harambĩ ya thibitarĩ, harambĩ ya gũtwara mwana thukuru, nĩ Kanitha. Kwagire irio, nĩ ũkwĩrĩirwo, nĩ wagire mbeca, very, very basic problems. Na nĩ thĩna, thĩna ũrĩa mũru, na thĩna ũcio rĩ ũrehagwo nĩ andũ aya tũthuraga rĩ, makarega gũka kweheria thĩna ũcio nĩgetha mũtũre mũmagocaga. No wanyita? Na rĩu rĩ, mũndũ ta governor, mbeca iria aneo rĩ, mbeca iria aneo ndagĩrĩirwo gũcitua atĩ nĩ ciake, agokaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhe basarĩ. Na nĩkĩo constitution ĩno ngwĩrire rĩ, to institutionalize issues, atĩ ta rĩu niĩ ndĩ gĩtũngo wa mere, ndĩna ciana ta ithano na ndirahota gũcithomithia rĩ, hena obici ngũthiĩ itegũtinda ngĩthiĩ gũthaitha mũndũ, ngamera thĩna wakwa nĩ ũyũ, maka assess thĩna ũcio na makamenya nĩ ma gĩtũngo ena thĩna, na makane mbeca icio itathiĩte kũgoca mũndũ kana kũmũinamĩrĩra. Na koguo I think from now going forward, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũ-deal namo, na in fact ona thirikari ĩno ĩrĩa ĩgũka, maũndũ marĩa magĩrĩirwo kũ-deal namo nĩ mathĩna maya basic. Ĩkorwo Atĩ maũndũ macio matiarĩ thĩinĩ wa manifesto, ta hena mũndũ ũragũire haha atheketie mũno, nĩ arekerire thimũ yake, ndũngĩmwĩkĩra WhatsApp directly, andĩkĩte atĩrĩrĩ, "You rejected free education and medical care, so don't add me to any fundraising group for education and medical bills. Jipange." Rĩu ndona ũcio Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũguo nĩguo andĩka. Na arathaka na mathĩ, yani ara take advantage ya mathĩna manyu, tondũ ta rĩu niĩ ingĩthiĩ, ta rĩu ũmũthĩ ingĩtua kũhoya ũmbunge wa gwitũ rĩ, ndingĩmera nĩ ndĩrĩũkaga harambĩ, ngũka harambĩ yaku gwĩka atĩa na mbia cia thirikari kwĩ nacio? Ũrĩa ingĩka nĩ kũhakikisha atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ NHIF, nĩ mandatory o mũndũ akorwo na kandi yake NHIF, atĩ warwara niĩ ndĩritũ ndigũkwĩra atĩ ũke harambĩ yakwa, woka gwĩka atĩa? Wĩna kandi, ũgũthiĩ thibitarĩ wonanie na ũrigitwo, maũndũ mau mothe. Na maũndũ mau nĩ mekĩkĩte mabũrũri marĩa mangĩ. Ndũkaigua atĩ andũ, atĩ mũndũ nĩ athiaga atĩ gwĩkĩrwo harambĩ ya thukuru, harambĩ ya thibitarĩ, tondũ mau nĩmo ndakwĩra nĩ mathĩna marĩa manyitaga mũndũ wothe. Na nĩgetha mathĩna mau tũmeherie rĩ, tũthiĩ thirikari na tũthondeke mawatho, mathĩna mau mekweherio, atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩtũngũ atuĩka mwanasiasa agoka gũthaka na meciria manyu na mathĩna mau. Na kwĩna manifesto ĩmwe ndĩrathomire ĩraugire nĩ gũtua na nĩ manifesto ya UDA, ĩraugĩte atĩrĩrĩ, they will make NHIF mandatory, ma make sure mũndũ wothe ena insurance. Na ũcio nĩ ũndũ wa mbere tũkũrora. Marega gwĩka ũndũ ũcio rĩ, marega kũhingia rĩ, nĩ ũndũ wa mbere ũgatũma merwo mehere thirikari-inĩ, tondũ nĩ mahenanirie. No meka ũndũ ũcio, if they do it, nĩ ũndũ ũkweheria mathĩna rĩu mau magũthiĩ atĩ harambĩ cia mũndũ nĩ arwarire, mũndũ nĩ arwarire, nĩ aremirwo gũtwarwo thibitarĩ, kweheria mathĩna mau. Kaundu kamwe mũingĩ ũtamenyaga, ta rĩu nĩtwaragia na mũthuri actually Zack Kĩonathia, mũrata wanyu, so twarĩ na Zack. Waithera Mũitherania, Anne wa Mũratha, mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Joyfrey wa Ndeto, na rĩu mũthuri ũcio wĩtagwo Patrick Mariro ararĩ MP kũrĩa na mũthu kũrĩa Laikipia West, na mũndũ ta Ndĩritũ Mũrĩithi gavana. Waria na andũ acio othe nĩ ũmoragia atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ ũmenyaga nĩkĩ ũrenda nĩguo tũcokerie. Mũingĩ nĩ ũmenyaga kĩrĩa ũrenda. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, ndĩ gavana rĩ, nĩkĩ popular nĩ thiĩ mathiko ndinde njikarĩtie mũndũ ũrathikwo hau, no kaunti ĩna andũ 400,000 handũ haingĩthire wabici kũhinga, no tondũ ũndũ ũrĩa nĩguo ndĩrona tarĩ guo mũingĩ marenda rĩ, ngathiĩ gwĩka guo. Rĩu hau rĩ, gũgũka o thirikari ĩroka na conversation ĩno twĩnayo haha, no kohi Waihũra agakorwo arĩ o haha kana arĩ maũndũ-inĩ tũgakorwo tũkĩaria oro ũguo 2027, andũ rĩngĩ marakarĩtio nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩngĩ nĩ ũgũkora ta atongoria ũcio wagweta rĩ, ta assume gũtirĩ na CDF, marĩthiaga mũingĩ nakĩ kũmageithia, tondũ maraugaga nĩ ndĩgaga basarĩ wega, nĩ ngarehe kĩna, nĩ ngarehe kĩna, nĩ ngarehe kĩna. Wanyita? No menye thirikari ĩrĩ gũthurwo thaa ici, ũndũ wayo wa mbere gwĩka ĩrarora rĩu 2027 nĩ ngathurwo kana ndigathurwo, harĩ ũrĩa ũgũkorwo egĩte-inĩ harĩ maũndũ maya mothe rĩ, nĩ tondũ andũ acio othe waria nao marakwĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩ nĩ mũgĩ nĩkĩ? Tondũ athuraga atongoria arĩa arenda. Kana nĩ andũ makamũteithia kana matiramũteithia, Wanjikũ tabatiĩ kũiguĩrwo tha? Wa mbere, kĩũria kĩu kĩa mbere nĩ kĩega mũno ihũra, na njokie wega mũingĩ. Na ndũkamake, gũtirĩ kura irethwo nĩguo andũ nĩ marie biũ. Nĩguo. Niĩ ũngĩnjũria na njarĩrie region ĩno ya Mount Kenya, mũingĩ ndũmenyaga nĩkĩ ũrenda kwĩrwo wĩra. Koguo ũcio wagwatu guothe ndũĩ? Ndũmenyaga, tondũ ndũngĩnjĩra na hũthĩre kĩndũ mũndũ ta kanini kega. Mũndũ ũcio athondekire more than, ngwĩciria, kilomita 400 Nĩ njũĩ. cia rami. Kuo nyumĩte. Kũu nĩ kwanyu njũĩ. Kieni. No ũngĩũria Wanjikũ wamũingata nĩkĩ, ndangĩkwĩra. Arakwĩra atĩa? Kanini mena uhuru ũcio atakĩrĩ Wanjikũ nĩkĩ arenda. Harĩ ũmwe ndoririe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngũteithie handũ ngĩrũgama handũ hendagio itũngũrũ. Rĩu tũkĩaria oro ũguo, no ngari marona, no ngari ĩyo marona rĩ, mareciria nĩ ya mũteti, na rĩu mareciria ti yaka, nĩ ya mũndũ ũngĩ. Rĩu koguo ona akĩaria rĩ, areciria haha nĩ akũnyitwo guoko. Akiuga atĩrĩrĩ, ona atarĩ ho rĩ, thirikari no ĩgakwo, ciakagwo nĩ thirikari. Thirikari rĩ, thirikari itegũkĩrugĩra bara rĩ, itegũkĩrugĩra ciana irĩe hwainĩ. Niĩ no gakari ndaingĩrire gaceketa. Niĩ ngĩra mũciĩ reke ngwĩre, kĩu nĩ gĩate kũringana nacio. Acio nĩ andũ marĩ mĩhango-inĩ yao, ti atĩ nĩ andũ me mĩhango-inĩ ũguo nĩguo ndaiguire moiga. So rĩu Wanjikũ ũcio angĩgekora kilomita itinongerereka thutha wa mĩaka 5 rĩ, abatiĩ kũũria ũ? Aroria ũ? Ndeyũrie, eyũrie atĩrĩrĩ, tondũ ũũ nĩ ndathu ũũ nĩ ndaingatire, gĩtũmi gĩa kũingata mũndũ ũcio kĩarĩ kĩrĩkũ? Na ndatonyirie ũyũ, ndamũtonyirie nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩama. And that is the same problem ĩ gũkũ Mount Kenya. Mũingĩ ũngĩũrio nĩ kĩ Uhuru araface kĩrĩa araface, ti kwaga kũruta wĩra na kwaga kũmuona kũ Wanjikũ arenda kũmuona. Ndaratanaha ka nĩ kwaga kũmacerera? Kwaga kũmuona, kwaga kũrehe bahasha, kwaga gwĩka ona nona nona. Na nĩ ugire hau wega biũ atĩ especially mũndũ ũyũ wa gũkũ gwitũ, kaba ũtinde nake mathiko mũthenya mũgima gũkĩra ũthi wabici. Mũikarĩtie kĩimba. Ĩ, gũkĩra ũthi wabici ũrute wĩra. Nĩ ũrona, na nĩkĩo gũtuĩkaga matuĩkaga excited nĩ rallies na public appearances gũkĩra wĩra. Nĩ atũceragĩra. Nĩ nĩokaga, ĩ nĩokaga, ũũ nĩ tũmũĩ, ũũ nĩ tũmũĩ, na nĩ ũngĩtuĩka Atĩ president. Ũyũ akoragwo na andũ. Ũyũ nĩ mtu wa watu. Ũcio ũngĩ nĩ athire kwĩhitha Nairobi. Na you see, in that sense ndũngiuga ona Wanjikũ mwenyewe ena Nginya preferences ciake, priorities nĩ very misplaced. Ndoĩ nĩkĩ arathura, ndoĩ nĩkĩ arathurana. Koguo tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, tondũ ndakũria ũguo, tondũ kĩrĩ wa Azimio, atĩ kĩrĩa kĩra preoccupy mũno meciria ma Agĩkũyũ magĩthurana rĩ, ti ta 10,000 km, na nĩ kũririkana ithuĩ twambĩrĩria na Njenga haha gũtara kũ document barabara icio rĩa mũico, ngwĩciria irokire kĩndũ 12,000 kilometers, wetha kana nĩ ikũrĩka kana itikũrĩka, ĩyo nĩ story ya mũthenya ũngĩ, tũtigũkũringana na priority ya administration ĩrĩa ĩroka. No ũgacoka ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, no ndahingirie irĩkanĩro, aca ndatwĩrire ageithirie Raila nĩkĩ. No mũndũ ũcio ndarauga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ make ũguo twagweta, ũgima wake wa mwĩrĩ, ũhoro wa gũthomithia ciana ciake, mũtũrĩre wake we mwene, kana gũikara wegega gũkĩra ũrĩa araikaraga. Ũgakora atĩ maũndũ macio rĩ, egũthĩnio nĩ makũrĩa rũgongo, no make we mwene, tugaga njogu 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 ĩrĩa ta rĩu nĩho mũthuri ũguo ekũnjĩraga. Nĩguo ona tũkĩaria nake ũnjĩrie ndigathiĩ harambee ya mũndũ, tondũ tũkĩendia tũraugaga rĩrĩ kwagĩa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na niĩ ndigathiĩ nyamũ ya cukuru, na ndigathiĩ nĩkĩ, nĩguo ndware ciana ciakwa cukuru, ona niĩ rĩ ndĩmaretware ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo gũkinya maũndũ macio. No ona mũingĩ wa regret rĩ, wĩkore matiĩteithĩka. Of course, yes. Tũngĩcoka harĩa ha BBI, ũngĩrora the reason, gĩtũmi gĩa kũ reject BBI gũkũ Mount Kenya region, maugaga atĩa? Uhuru arenda gũtuĩka ka prime minister. Nĩ Uhuru ũretha gĩtĩ. Nĩ Uhuru ũretha gĩtĩ. No ũngĩmũria content cia BBI, kwarĩ na health commission ĩtuĩka ta Teacher Service Commission, atĩ ũgima wa mwĩrĩ ũtuĩke independent na budget ya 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 the entire sector. Tuge tũrĩa gĩtungu akugaga o mũndũ o mũndũ o mũndũ NHIF, mationire hau. Ũgoka haha ha resources and representation, ta rĩu thaa ici CDF nĩ thiu ko tũtigĩtio na nĩ mbia ici cia county. Ũkoria atĩrĩrĩ, tondũ CDF thaa ici nĩ thiu ĩ, aya marĩthomaga na kĩ? Koguo tũtiahotire kũ analyze issues personalized, twaroraga political issues. Tũtiarorire the real issues, na nĩkĩo wonaga oka aka regret a bit later, aka analyze, akona enyewe haha ĩ, after 5 years, after mĩaka 5 ĩ, advantage niĩ ndateithĩka atĩa niĩ? No ndararirikana mĩaka 5 mĩhĩtũku he made the wrong choice. Kĩũria nĩ tondũ ndĩrerwo tũikĩrie nĩ Brendan. Whoever becomes president, mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka president haha rĩ, nĩ ũkorwo ĩrĩ interest yake ya gũcokia CDF kana nĩ ya kũmĩrega nĩguo andũ aya mamũrokagĩre o rũcinĩ? No kĩũria ngwendaga kũũria haya, president ũrĩa ũgũka rĩ, nĩ ũkorwo ena bata wa gũtigĩrĩra Agĩkũyũ nĩ magĩa na kĩama kĩao kana nĩ manyitana? No kĩũria gĩa gatatũ, president ũrĩa ũgũka rĩ, nĩ aronire andũ manyaka mũthamaki wao wa gwĩciarĩra, koguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkaga kũrĩkia project iria president atiga rĩ, makoria o. Na namba 4, kwĩna mũndũ mũgima ũũ atĩ ũngĩra athuri aya erĩ, tiga hau, tiga hau, tondũ waga gwĩka ũũ Agĩkũyũ aya nĩ magakũrega? Twĩna mũndũ ta ũcio kana tũtirĩ? No ciũria tũreyũria thĩinĩ wa kĩmũrĩ to rĩtagwo itua rĩa Kenya, na no tũgũkorwo tũkĩmenyithio kana nĩ kũrathio thĩinĩ wa Supreme Court. Na kaũndũ kamwe tu ngũkũhenũkĩria nĩ atĩ ririkana Martha Koome ekwarĩ wĩra kĩndũ mĩaka 9. Mĩaka 9. Koguo nĩ kĩ kĩngĩkorwo gĩkĩmũtongoria harĩ ũthamaki wake? Nĩ wonire ta mbara iria ciarĩ ciakuo hĩndĩ ya Maraga na wathani ũrĩa ũkoretwo kuo, hihi madam kana jaji nĩ Chief Justice Maraga no korwo ena Martha Koome no korwo ena bata na kũrũa na executive, kana angĩenda kaũndũ karĩa egũikara wega atarĩ na mbara na drama wa gũkorwo kĩu nĩkĩo gĩkahĩtũkia itua rĩrĩa rĩrathiĩ gwethwo thĩinĩ wa Supreme Court. Tũikĩrie, tũgũcokeria kahinda gatarĩ haraya. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Korokoro-inĩ mũtũrĩre ũrũgamagio gũtarĩ mwĩhoko wa rũciũ. Kũnyitwo ndanyitirwo ndĩna mĩaka 22 no kĩoho nĩ maica. Niĩ ndĩna mĩaka 84 na gwitũ tũkuaga tũrĩ andũ na ite kaingĩ tigairia. Thikũ ya kũrekererio nayo ĩgatuĩka ya gĩkeno. Ndaingĩrire gũkũ ndĩna kilo almost 80 kilos, ndaima ndĩna kilo 50. I'm a free person, sina mtu wa kunifuata. Hiyo freedom ambayo umeweza kupewa tafadhali uitumie. No kĩmako kĩnene nĩ gũkora maũndũ nĩ macenjirie. Aciari akwa othe nĩ makuire, othe nĩ tũburi ndĩrakorire gũkũ. Nĩ ng'ano kuma korokoro-inĩ. Ũikarĩte wĩ mũthimĩre we no rĩra rĩa Ngai. Nĩ mĩtũrĩre ya arĩa marekereirio kuma macegera-inĩ. Nakaa kaa nimechanganyikiwa but naendelea kuadopt life. Thirikari tiga gũthakwo nayo, tũikaikagie thirikari kĩa. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Leah is still a threat. Newe werire andũ a media ũhoro ũcio. Niĩ ona ndĩroria atĩrĩrĩ, mbeca ici tũrongererwo mũcara rĩ iraumire kũ? Na tũtũire twĩragwo gũtirĩ mbeca, iraumire kũ? You know, of late you've been acting funny. You know, very mysterious. Phone calls nginya ũtukũ gatagatĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Tũgĩcokereria nĩ ngũragia he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo wa ngũkũ ndĩroria ngũthiĩ kũmwetha mũthenya ũrĩa ngũgĩthiĩ Nyĩrĩ tũkĩnyue gakombe. Atongoria othe a Nyĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩmwetha tu. Kwĩna amwe ndĩronia mathurwo ndikĩmũĩ nĩ ona inyuĩ mũkĩnjethe tondũ no ũkorwo nĩ mũkĩbatara gũkĩra ũrĩa ngũbatara. Tũkĩnyuanĩre ngwenda gũkĩigua maũndũ marĩa mũrakĩenda mũno mũno na Mount Kenya, no tũrĩ oho kwĩra arĩa othe maragũire matigathirĩkio. Ũtarĩ warũgama nĩ njũĩ Wambũi no akwĩre ndũngĩmenya ruo rũrĩa andũ aya maragerera na no nginya tũgĩe na ũndũire wa kwaga kũrumana. Toguo nĩ njũĩ Wambũi no ũrĩtwĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩandĩkaga andũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya me gũkũ arĩa maratwĩrorera nĩkĩ ũbatiĩ kwandĩka nĩ na nĩ atĩa ũrandĩkire hihi ũndũ ũcio ũgakora nĩ ũrakũima visa na ona no wambĩrĩrie hau. By the way tũtanoka cia Mount Kenya rĩ, mũkĩandĩkana rĩ, social media nĩ mũmĩroraga? Yes. Mũroraga kĩ? Nĩgetha ũhote gũ communicate na gũtũma information kũrĩ andũ aingĩ no mũhaka wethe andũ ta 3 kana 4 arĩa marahota gũ communicate nĩkĩ ũreka ground, agenda ciaku na anything that ũrenda andũ mamenye. Andũ aya wamandĩka rĩ, ũkama prepare, ũkamera waingĩra kũrĩa rĩ kwĩ mũndũ na ndimenyaga nĩkĩ twĩ culture ya irumi, irumi njũru kona mũndũ arakwĩra acanga ũyũ ti mũhiku ũyũ anga kĩ ũyũ ndĩraiguire ona propaganda ta we nĩ ũroragio kana wĩna mũndũ maũndũ ma any of course nĩ ũkũrio from time to time na ũkamera nĩ ũrahoya. Yeah, exactly. So ũkera andũ aya atĩrĩrĩ, no mũhaka mũgĩe na moderation. Mũndũ arumana rĩ, tiga gũcokia na kũrumana. Ta rĩu niĩ page-inĩ yakwa rĩ, ũngĩũka ũnyandĩkĩre ũndũ mũru nĩ kũ delete deletaga. Nĩ ũroraga? Ndikũ respond. Do you have an admin? My own Facebook social media accounts tigana na cia campaign ciakwa niĩ mwenyewe nĩ ciakwa na Rĩrĩa wandĩkĩrwo kĩndũ kĩũru rĩ, because you have the power, ũka delete, to mũhaka ũcokerie mũndũ ũcio. Andũ aingĩ makoragwo magĩetha attention tondũ nĩ marenda outlet ya ku channel either frustration iria menacio, tondũ nĩ mahenetio mũno, makona onawe no ũkorwo ũka kũhenania amwe. No ũru mũingĩ, mũndũ agakorwo tu na ũru ngoro-inĩ yake, akona this is a perfect target, tondũ perception ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo nĩ atĩ tondũ nĩ ndĩrahoya gĩtĩ rĩ, mo subject to humiliation and disrespect, atĩ tondũ nĩ ndĩrahoya gĩtĩ. No ũhoro ũcio wathira wa kũhoya gĩtĩ rĩ, mũndũ ũyũ wakũrumaga no we ũrũka gũkwĩra, "Ndeithie haha, ndĩna bata." Tau teke Ndĩrenda twehera hau rĩ, wanakoma kambuni-inĩ nĩguo tũrĩkie hau. Rĩu wĩta gũkũ kambuni rĩu ta ĩno rĩ, kana ta kũu ũtongoragia ũhoro wa gũtara mathabu rĩ, nĩ mũcokaga ng'enda-inĩ kũrora Ndĩritũ nĩ aroririe wĩra? Nĩ mũroraga mũndũ ũyũ ebihevaga atĩa thĩinĩ wa ng'enda? Of course nĩ ũkũrora. Thikũ ici andũ nĩ ma human resource nĩ mararora social media account ciaku, nĩgetha ona mamenye wĩ mũndũ hana atĩa, nĩkĩ wĩkagĩra social media-inĩ, nĩgetha mone ona kana no ũhote no affect kambuni yao. Koguo nĩ ĩranjia na I think nĩ njĩra njega ya kũ No imwe wĩra. Ndirĩ ndaigua mũndũ umĩtwo wĩra, no niĩ nĩ njiguĩte mũndũ umĩtwo visa ya gũthiĩ kũndũ nĩ ũndũ wa gũ constantly attack andũ arĩa marathiĩ bũrũri-inĩ, bũrũri wa Arab. Anga ahetwo marũa ma gũthiĩ wĩra, magĩcoka makĩona ũrĩa akoretwo akiuga bũrũri ũcio mistreataga andũ, anga kĩ maũndũ maingĩ, akĩimwo visa. No wĩra, wĩra no gũthoma thomete, no ndiũĩ mũndũ in person. Reke njuge ũũ, niĩ nĩ ndaregire biũ, na ngũka haha ha Uhuru, and for 5 years ngoretwo ndĩ critic wa thirikari ĩno, no gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ndĩ nda join bandwagon ya kũruma mũnene wa bũrũri irumi iria nyonaga akĩrumwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa harĩa tumĩte. Na he mũndũ ananga Zak wanjĩrire enda thoma history ya Kenya, nduka wapia TV-inĩ, wapie ũkĩmenyaga kũrĩa tumĩte, kũrĩa mumĩte we mwĩta family yanyu, kũrĩa mumĩte mwĩta rũrĩrĩ rwanyu, na kũrĩa mumĩte mwĩta bũrũri. Bũrũri na rũrĩrĩ nĩ kwega to mũndũ na cukuru nĩ mũthomaga kuma primary nginya kĩrĩa, no family yanyu no mũhaka ũ trace steps, ũmenye nginya andũ anyu maimĩte kũ. When you have rich history in mind, ũngĩthiĩ ũguo ũkĩmenyaga mũgĩkũyũ maũndũ marĩa mothe ekĩte thirikari-inĩ iria ciothe akoretwo arĩ, maũndũ marĩa mothe agereire, harĩa tũkinyĩte, mũndũ angĩrera Uhuru baya tutaonana baadaye ũtekũmũruma irumi iria arumagwo. Na ndĩraiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Mũndũ ũyũ nĩ eherera gĩtĩ, nĩ athiĩ, na andũ arĩa makoretwo makĩmũ attack, maramũ attack na family yao, makiuga atĩ mena mbeca nyingĩ mũno, nĩ methondekera mbeca nyingĩ mũno kũgerera thirikari ĩno. Haya, mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ mũrona ena mbeca nyingĩ rĩ, na ena influence, tondũ at the end of the day, ndĩrakwĩra ũũ, o ũguo magithanirie na Raila, ona rũciũ no wone macemanĩtie na Ruto. Tũtiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere, tũtiũĩ mahĩtanirie kĩ, ona tũtiũĩ kana nĩma nĩ mahĩtanĩtie, tũtingĩmenya. Political games. No korwo andũ aya tu no nyeki maratũrĩithia. Political games, ndũngĩmenya for sure. No we ũkuĩte mbara ya mũndũ ngoro-inĩ, ũkamĩrũa, na ti mbara yaku. Rũciũ andũ aya mangĩkageithania rĩ, ũgaconoka mũno, na mũndũ ũngĩ agatũmĩra kũgeithania kũu rĩu kuongerera ruo thĩinĩ wa ngoro yaku. Tũgatũra cycle ĩno ya atongoria erĩ nĩ mararũa, no tio marũaga, na ti ciana cio Nĩ irũaga. Ideology. Nĩ andũ a gũkũ thĩ arĩa marama support marũaga. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, reke tũ transition kuma thirikari ĩno tuona ya perform ũrĩa ya perform, tũtegũtuĩka personal, tũingĩre thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ tũkĩangazia maũndũ marĩa ithuĩ maratũ affect twĩ ta andũ. Woria ũhoro wa atĩ anga mũtongoria ũrĩa ũgũka kana nĩ egwĩtĩkĩra CDF ĩcokio, it is not as at his mercy. Tiwe ũkũ determine andũ aya ona tondũ nĩ Supreme Court rĩ, it's ultimate, I mean, it's the ultimate decision. No andũ aya no maige atĩrĩrĩ, because at the end of the day nĩ interest, sorry, macoke maige nĩ tũ reconfigure kana nĩ tũthondeke ũndũ ũngĩ, CDF ĩno ĩcoke ĩke ũndũ kĩngĩ tũgĩte ona kana they have the power to do that, to legislate and decide to do that. No mũtongoria mwega ta rĩu ũguo Ruto enyitĩra, and by the way, it is true, Ruto nĩ ahota kwĩnyitĩra andũ aingĩ mũno arĩa mathurwo, na strategy yao nĩ ĩrarĩ njega tondũ mararĩ na coordination njega mũno. In fact, kĩndũ gĩtũmaga ona na niĩ nĩwe njaragia ma, na nĩ ndĩ thũ, no njaragia ma, ngwĩre ma, ngũtige na ma, waigua warakara nĩ haku. No even the hate speech and the hate campaign Against mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, against some leaders ta Kavogo a Kuria a Kĩũnjũri, our people. No nĩ tũkĩ discuss ha ũhoro wa rĩrĩa matwĩtaga small parties. Their hate campaign was very well coordinated, tondũ nĩ ũrona it is a channel of communication that is very effective na nĩ ĩrathiĩ Na nĩ biũ. Targeted. Mwandĩka Uhuru nĩ mũrĩu, ũkona kaũndũ kau nĩ gathiĩ biũ na nĩ kanyitwo nginya nĩ media ĩno nene na nĩ kaima biũ na gwatuĩka nĩ ũguo. Mandĩka mũndũ nĩ eka ũndũ, ũkona kaũndũ kau nĩ gathiĩ. Onawe mũthĩ waikara haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, uge niĩ ndĩra support Ruto as a president and I have my reasons na ndikamũruma, no niĩ rĩ, nĩ ngũkipa naĩ nyone ũrĩa administration yake angĩingĩra ĩkũ perform na nĩ ngwaria ma ũkũkora by hwainĩ nyanĩkĩtwo kũndũ na kũndũ, no kona it's a very well coordinated program. It is the same way marekire nginya campaign ya UDA. First of all, magĩcripple to small parties, na nĩwe ndarĩ kĩama kĩnini magĩcripple. Warĩ Na kĩama ciama ici rĩ, gĩetagwo TSP. TSP, Na the ciama Service ici Party. rĩ, by the way, ona ma sign deal na Kenya Kwanza rĩ, mũndũ wĩtwo Dr. Ruto arathiĩre iratathi-inĩ e UDA, not Kenya Kwanza. Raila arĩ Azimio gatik, William Ruto arĩ UDA. That was a sign UDA, and that was meant to feed, and that's why I'm saying nĩ wega ona gũgakorwo critical wa tick UDA, tondũ we ũrenda William Ruto ũgũthiĩ ũtikĩte kĩ, no watikĩrĩra Azimio rĩ, gũkũ kũngĩ gũkinya ũkore Jubilee, ODM, agado. So they had a very well coordinated campaign. I don't know who is behind it, but I think he's a genius, nĩ mũndũ ya haya. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ anyitĩra andũ aya aingĩ ũũ, ahota gũ cement authority yake naki gũkorwo nĩ aramwĩta, nĩ aramũcokanĩria, nĩ aroka, nĩ aramũhe mbeca, nĩ arakũingĩria haha na harĩa na harĩa, tondũ niĩ ona nĩ ndĩ arata aingĩ mũno mandĩkithĩtio mawĩra nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto. Ndĩna arata aingĩ mũno marathurirwo nĩ ũndũ wa kĩama kĩa UDA, na it's not just that, nĩ ũndũ wake gũkaga kũnyita guoka kaiga thurai ũyũ tũkarutithania wĩra nake. Now, after you cement such authority, rĩu nĩ twarie, nĩ tũtige ndirarũgama rĩu na ndirarũgamĩte, no mũndũ woka waingĩra studio arakũhe ũhoro, nĩ ndanyita ũtongoria ũyũ. Andũ aya marekĩrĩtwo hinya na kĩ? Nĩ kĩndũ gĩtagwo CDF, tondũ at the end of the day ndũrabatara Uhuru. We waheo mirioni ciaku 100 rĩ, ũgũthiĩ roll out programs, ũheane basari, wĩre andũ kĩ nĩ ni katia ndamũrehera, ndũgũbatara Uhuru. But nĩ woya thirikari, there is this question at hand: ũreciria no ũcokerie andũ aya hinya ũcio wa gũkorwo na mbeca cia gũthiũrũrũka ma constituency, kwĩkĩra campaign yao na kũnyitana na mũndũ ũrĩa mekwenda? Of course not. So niĩ nĩ ndĩrona situation ya CDF kwaga gũcoka, although no ĩcoke under different terms, under different names and intentions, no CDF ĩngĩaga, nĩ ũkũhota kwĩnyitĩra andũ aya Moi style. Arika Moi nĩwe wokaga akaiga, ĩkĩra bara haha, ndaheana mbeca, thiĩ twarĩre Atĩ uge ũcio nĩ nĩwe the ultimate king? Exactly. Atĩ Tondũ nĩ nayo niĩ koguo mwanyona mathĩna manyu magathira, no One. ti ũyũ. Tondũ nayo kaunti rĩ, ta rĩu heanaga, ndatũra heanaga ha ũhoro wa Kiambu, ndaina ndaina nginya rĩu nĩ ndamenyerire atĩ ũngĩrora population ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu vis-a-vis mbeca iria tũraheo, ũcoke ũringithanie na Turkana. Turkana rĩ, ona Kajiado, nĩ tuge nĩ maita ta 5 ma Kiambu, na ĩraheo mbeca nyingĩ, no andũ arĩa me thĩinĩ wa kaunti ĩyo rĩ, ona ti nuthu ya andũ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu. Rĩu nĩkĩo kũrĩa Mandera ũrĩigua mũndũ akiuga atĩrĩ, ithe ona mwana ũmwe aheagwo ngiri 90 mwaka nĩ hai, no gũkũ rĩ, nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha, no mũgũnda nĩ mũnyinyi na mbeca nĩ nyinyi, ũgakora we are straining. So the only way ũngĩhota kũhota kũnyita andũ ũguo ma submit to your will nĩ ũhoro ũgwĩtwo gũ control mbeca. Neyo ndĩrakwĩra yahota kwaga gũcoka. Ũhoro wa Uhuru kũinũka rĩ, it's not a big deal. He was meant to leave. The question is, aima rĩ, wĩna ma megũthiĩ na mbere na animosity ĩyo mbenayo na Ruto, kana agacoka kũmwĩra ona nĩ tũgeithanie? Tondũ kĩ? Because they are men, and at the end of the day ũtongoria-inĩ rĩ, nĩ gĩtĩo na interest. So nĩ tũtige gũkua ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ngoro citũ, kuga atĩ twapanish Uhuru na twamũpanish na andũ ake mainũkanie, tondũ wa rĩrĩ, na ona nĩ tũtige kwaria ũhoro wa kĩama kĩa Mount Kenya. Nĩ tuge UDA nĩkĩo kĩama kĩa Mount Kenya, tondũ kĩama kĩu rĩ, gĩathura andũ aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Kĩama kĩu kĩna officials maumĩte Mount Kenya, koguo ona andũ a Mount Kenya no magĩtan gĩtuĩke kĩao. And what is, how do you determine ownership? Ownership nĩ rĩrĩ, hinya wa kĩama. Nĩ andũ arĩa mathurĩtwo nakĩo na andũ arĩa maragĩ support kana members. Kĩama gĩkĩ arĩa mathurĩtwo ta rĩu Mount Kenya rĩ, haha Kiambu, na ndamwĩrie hamwe na Njenga ngĩmwĩra Jubilee, niĩ maũndũ marĩa mweka mũmenye 80% of itĩ icio cigathiĩ gwĩkĩ mwaga kwĩmenyerera going forward. Noguo kũrathire thĩinĩ wa Mount Kenya. Andũ arĩa aingĩ mathurĩtwo na UDA rĩ, kana mathurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? Example njega nĩ Kabete na Gĩkũyũ. MCA othe nĩ a MCA othe a Gĩkũyũ, na Kabete nĩ akĩ, MP nĩ wake, senator nĩ wake, governor nĩ wake, and it cuts across Kiambu. So gĩkĩ kĩama kĩa UDA nĩ tuge nĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Rĩu aya mathurĩtwo nakĩo rĩ, moving forward kana mĩaka ĩno 5 rĩ, nĩ tuone makĩ advance interest cia Mũgĩkũyũ. Tũtige kwaria ũhoro wa gũthondeka kĩama kĩngĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Thank you. Tukwamba wikire ko tugicokereria na way forward ona kuri Agikuyu hihi nĩ atĩa na no maicoretwo, tondũ tarĩu ũngĩrora andũ acio a kũrĩa rũgongo wa bũrũri wa Kenya, UDM marokire meta kĩama, makauga twĩ kĩama gĩtagwo UDM, MP 7, gavana 8. Haya, tarĩu hena andũ mauga atĩrĩrĩ, ĩtũngĩikara tũigue Wiper no nĩ yathiĩ ĩgathiĩ ta Kalonzo na Wiper na atongoria hau oiga atĩ nĩ kĩama kĩa Gĩkũyũ. Kwĩra andũ marauga aca, UDA nĩ ya deputy president onakorwo ĩna mũngĩ. Koguo mwĩna authority ĩrĩkũ ya kũ negotiate angĩkorwo hihi mũtiroka ta kĩama? Tondũ kĩama rĩ, gĩkoragwo kĩrĩ ngui ya ihĩta. Gwitũ nĩ kũrĩ mwanake wetagwo Maina, na Maina nĩ akoragwo na ngui nyingĩ. Koguo na mũkĩhĩta harĩ ngui yarĩ ho yetagwo Gacuru. Gacuru karĩ female na karĩ na mũting'oe mũtinie ũguo, na gacuru nĩko kanyitaga thwariga ciothe. Rĩu koguo magũrũ ma thutha marĩ make, tondũ nĩ gacuru kanyitire kĩ kanyitire thwariga. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mwĩna kĩama mũngĩhota kũ negotiate harĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu kwa mũhiano mũthuri ti Raila Odinga, akorwo no marie na hihi deputy president angĩũka na kĩama gĩake kĩa ODM, ũngĩeheria ODM no eherie Wiper rĩ, hihi nĩkĩ twatigwo nakĩo? Aya 26 a Jubilee rĩ, nĩ aigana Gĩkũyũ-inĩ, tiga hihi mũthuri ta Kwenya kana Kĩaraho kana Irene Njoki wa Bahati? Nyonia mũndũ ũngĩ, tondũ ũmwe nĩ wa Laikipia, no akĩona kũrĩa kũngĩ icio ingĩ nacio ikaihũra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ite hihi ngui cia 26 kana 26 kana 27. Twerekeire kũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ? Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokereria wakĩra ndĩkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ na ndĩrakĩrwo rĩu nĩ gũtiriha mũthenya wa Friday, na ona hwainĩ no tũgũkorwo twĩna kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, na mũthenya wa Sunday kwa wendi wa Ngai tũgakorwo twĩna kuma 4 nginya thaa 2. Na o tũrĩa tũkoretwo tũkĩra andũ, rĩu gĩthurano nĩ gĩathirire, rĩu tiga igoti we ũrĩa wĩkaga, rĩu ũcoke mawĩra-inĩ macio. Akorwo nĩ ũragĩetha gĩtĩ, gũkĩrĩ na itĩ cia governor, MP ũguo, nĩ njũĩ nĩ megũkĩandĩka andũ, na gũkũ rũgongo mũgĩeterere nominations. No andũ magĩcoke mawĩra-inĩ mao, campaign rĩngĩ, akorwo rĩngĩ tiga hihi igoti rĩgĩteire rĩgacoka ningĩ thutha wa mĩaka 5. No ta ũrĩa twerwo, aya nĩ the political class metagwo the haves na kwĩ have nots. Rĩu arĩa ĩtagwo nĩ rũrĩrĩ, wongerere ndũrĩrĩ ciothe na wongerere rwa andũ arĩa matetaga na itonga, hau nĩho makoragwo hau marĩ. Rĩu aya erĩ mekwĩrwo nĩ arĩa mena indo interest citũ rĩ, nĩ ũkũrora no twandĩkanĩre haha kana nĩ atĩa. Ma interest ciaiguana no ũrĩa ũkona mũthamaki atuĩka wa kwĩta na ona nginya mabũrũri ma thĩ kĩrona nginya US nĩ ĩroka, Russia nĩ ĩraria, tondũ marona interest gũkũ, makoria rĩu we woka rĩ atĩa haha na haha kũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ East Africa Community. Ũcio ũhoro wĩgiĩ wathani ndũkoragwo tu ũrĩ wa bũrũri, nĩ wathani thĩinĩ wa thĩ. Mũthuri ti Samuel Gitau, tũgĩthiĩ ta tũgũthiĩ gũtiriha Agĩkũyũ matigwo ha? Tondũ ũngĩrora rĩu deputy president nĩ acetete, nĩ ũkuona kwaria rĩu ta acio independent rĩu magoka tarĩ kĩama hihi makaranĩria nĩ rĩu acio nĩ a rũgongo, ũhoro wĩgiĩ ciama, na ũgacoka ũkambĩrĩria kũigua andũ Arĩa marakĩgweta gwetwo mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari no korwo noguo nake mũthuri ti William Ruto, no ndũngiuga atĩ Agĩkũyũ marauga me stakeholders thĩinĩ wa UDA, no nĩ batiĩ kũrora siasa cia Kenya rĩ, gĩkoragwo kĩrĩ kĩama na ũkabira. Nĩkĩo ũrona mũthuri ta Wetangula kũrĩa Bungoma, ngwĩciria nĩ aragethire mũno nĩ ũndũ wa kĩama gĩake kĩa Ford Kenya. Ũngĩrora acio arĩithi maroka Wiper, rĩu Mũgĩkũyũ rĩ erekeire nĩ araingatire mũthamaki na nĩ arĩ kahũthĩra kau ga kũingata mũthamaki na marakara. Ũngĩrora mũthuri ti Mwai wa Kibaki, ngwĩciria athire o kahora, agĩthiĩ o kahora, agĩthiĩ o kahora, tũtiacokire ũkamũigua rĩngĩ nginya arokire kũhurũka. Nake president mũnini nake aingatwo oro ta ũguo, no araikirio mĩhwa nginya thaa ici na nĩ akwehera. Koguo Mũgĩkũyũ rĩ, no ũcio rĩu ũngĩtonya magũrũ-inĩ ma either mũthuri ti mũhurũku Mwai wa Kibaki kana rĩu President Uhuru wa Kenyatta, ũngĩhota kũhũrithia mũcarica thĩinĩ wa kĩrĩma. Kĩrĩma ndĩrauga atĩa, ũroigi 10 counties, na tũmuone na tuone atĩ nĩ tũrona, nĩ tũreyona thĩinĩ wake. Akorwo ti ũguo rĩ, andũ aya othe mangĩona, tondũ wena andũ marauga aca, mũkĩrĩra mũcaria mũtigana kũmũrĩ, mũkĩrĩra Kalonzo mũkĩmũhe ĩhĩ Kalonzo, mũkĩmwĩrĩra Kalonzo mũkĩmũhenia, mũkĩrĩra mũcaria nga mũkĩmũhenia, deputy president mũkiuga nga mĩaka mũratũre, mũthuri ti Raila atĩ no kũmũthiũrũkia no nake no mũramũhendirie rĩrĩ. Samuel Gĩtau, wagĩkora Mũgĩkũyũ rĩu akorwo tu ma atigwo e wiki, arothondeka kĩama, arenda gũkarũgamia president hanyu, no nĩ twamũmenya na ũgakora nĩ the big five: Gĩkũyũ 22%, Mũbaruya 14%, Mũjaruo 13%, Mũkalenjin 12% na Mũikamba 11%. Atĩ ndũrĩrĩ ici cihaha ciothe marĩ ona kaũndũ maramwĩcukĩra. Rĩu twerekeire 2027, kĩndũ kĩrĩa mũrarĩ nakĩo kĩa bata, charisma, nakĩo mũragiĩgire, ona mũraugire ti ũhoro, ona tũtirenda mũthamaki tondũ ona arĩ ho rĩ nĩ wake. Mbica ĩyo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amĩonire na agĩthondeka mũbango, na mũbango ũcio warĩ BBI, tondũ Mũgĩkũyũ, power ya Mũgĩkũyũ yumaga